Rĩrĩa mbura yaringire, arĩmi a moĩ nĩ ya kĩrathimo, no rĩu nĩ ĩcũngĩrĩirie mĩmera gũthũka, kũrĩa waru ithiĩte na mbere na kũhĩa nĩ heho, ũũ atĩ ona mahũra ndawa waru itiratiga gũthũka. Nĩ irahĩa mũno na tũtiramenya nĩ atĩa tũgwĩka, tũrahũra ikahĩa, tũkahũra, ta rĩu ici ihũrĩtwo maita matatũ na rĩrĩ ndĩrahũra nĩ rĩa kana, na rĩu ihĩrĩire haha gũtirĩ kĩndũ tũngĩona. Kĩmera kũringana na ũrĩa mbura ĩyo ĩrathiĩ nĩ gĩgũkorwo kĩrĩ thĩ. Twacoka gũtuĩka atĩ no twendie, waru icio igakorwo thogora wayo ũrĩ thĩ mũno. Arĩmi a mbembe matanyĩte kũgetha mweri ũkĩte, no rĩu mwĩhoko wao wa kũgetha mbembe kwa ũingĩ nĩ ũkinyĩte mũthia thutha wa mbembe ciao gũbuthĩra mĩgũnda nĩ mbura na ona gũkorwo matirĩ na makũmbĩ ma kũiga magetha mao. Rĩu marauga mburũka nĩ imagũragĩra mbembe na thogora wa igoto, ũguo matirĩ umithio monaga. Niĩ ta mũrĩmi wa mbembe, nĩ ndĩrarigwo mbura ĩno yathiĩ na mbere tondũ mbura nĩ yurĩte mũno nginya irio citũ ikanjia gũthũkĩra mĩgũnda mbembe ta ici mũrona haha nĩ cianjĩtie kũbutha tũtiũĩ gwa gũtwara. Waru twendagĩria o mũgũnda tondũ tũtirĩ na handũ hangĩ tũhotaga kũmĩiga. Rĩu makaire thirikari ya Nyandarua ĩmakombere mbegũ makiuga nĩ makarĩha thutha wa kĩmera. Oho nĩ morĩtie thirikari ĩno ĩmathondekere makũmbĩ kũrĩa mangĩiga magetha mao nĩguo matige gũthũkĩra mĩgũnda. Gũkũ magĩkaya atĩ ona thutha wa thirikari kũruta watho wa waru kũgũrwo na makũnia ma kiro 50, watho ũyũ ndũthingatagwo. Ona thirikari yauga tũgũragĩrwo na kiro 50, ũndũ ũcio ndũrĩ ũrahinga tondũ nĩtũrona angĩ no maratuma na makonia manene kana kiro nyingĩ. Thirikari gũkũ gũtikoragwo na makũmbĩ marĩa mbembe tũngĩtwara, twendagĩria mburũka na mburũka icio nĩ itũhinyagĩrĩria mũno tondũ ona ititũgũragĩra na mbeca njega. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Biũ wa Wambũi.